Angĩkĩigua. No kaĩ kana kana ndĩ mũmũ no korwo nĩ ũndũ andũ arĩa tũ soft nĩo maiguaga. Siri. Toy. Ona kuga andũ othe maraiguire. Niĩ tiguo ndoiga nĩ kũria ndoria. Tondũ Marire makahũrwo nĩ andũ soft. Andũ marokĩra gĩthingithia nĩ kũinaina. Eh. You see, angĩkorwo Chamo ndanaigua rĩ, karĩ ũraiguire. No, ask other people. No, by the way. no, Reke nĩ ndaigua matwĩre. kĩrarĩ kuo, Reke ndaigua andũ mwĩroreri marauga kĩrarĩ atwĩre. kuo. Reke mwĩroreri atwĩre. Ah, Yes, Simon Simon Chamo nĩaraiguire. nĩ- I Nĩ mean, Simon. Simon nĩaraiguire. Saimo kwanyu, Saimo kĩrarĩ nginya kwanyu. Nĩ Chamo nĩ mamenyerete Kaĩ gũthukio nĩ bara. kaĩ kĩrathire kũnene atĩa gwa Saimo akĩrĩ haraihu. Ruiru, no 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 no. You see, kirari riri, kirari icigĩrĩra-inĩ cia Nairobi and its Kiambu. environs, eh. Kiambu nĩ ĩrahutirie. Ona Murang'a, ona hena Nĩ andũ a kĩrakinyire? Murang'a maraiguire, yes. We, na Chamo haragire kũigua atĩa no bara ĩyo nĩ ya gũthiĩ Nĩ Murang'a. tondũ wa Ruiru matũire mathukĩtio. Ĩyo, kana yarĩ bara. Acio no gũthukio marathukio. Andũ a Ruiru, hamjaponi. Ndiũ kana mathondekeirwo bara andũ a Ruiru. Atĩ Gen Z nĩo marathamia bũrũri. Eh, na mũndũ nĩandĩkĩte akauga atĩrĩ gũkũ gwetha shake up nginya thirikari o ũguo kũrahanaga hwaĩ. Ĩni. Ngai niĩ ndinaigua ona kĩ. It's okay, don't worry. Nĩtwakũiguĩrĩire. Onake Ng'ang'a ndanaigua. nĩegũtwĩra kana Ndanaigua, nĩaiguire. mm-mm. Seriously. Ng'ang'a ndanaigua. Anga athuri matigwo. Nĩ athuri mũrĩ o slow. Ona kũ develop mũtũrĩre-inĩ no kahora. Ithuĩ rĩ nĩ mathĩna tuonire maingĩ rĩu tuona tarĩ mũndũ agĩrĩire gũtũthakia. Athuri rĩ. Kuona mengi kuici Kwingi kuona mengi. Kabisa. Ĩ nĩ ndĩrakĩũririe andũ arĩa maiguire Facebook-inĩ yakwa. Andũ 224 matingĩkorwo matinaigua. O andũ 200 kwĩ mũndũ ũraiguire? Oh. Imenitoa bedroom, unaona? Ah, Nĩ kana- kũrarĩ kũru. Ningĩ ũkũringana na mũndũ ũrĩa ũkomaga tene andũ arĩa maraitwo nĩo marakĩiguire. Atĩ ũguo nĩguo Jesu agacoka. Thiĩ ndiakwĩra. Twacokie ngatho atanacoka nĩgetha igue nĩ twauga nĩ wega. Arakwĩra. Nĩ gũtwenda mwathani. Tondũ tũticokagia ngatho. Nĩguo. Thaĩ thathia Ngai thaĩ. Thaĩ thathia Ngai thaĩ. Thaĩ thathia Ngai thaĩ. Thaĩ thathia Ngai Thaĩ thaĩ. thathia Ngai Thaĩ thaĩ. thathia Ngai thaĩ. Nĩ twagũtĩĩa we Ngai mwene hinya wothe o we wĩ igũrũ mũno mwathani. O we mwene ciothe iria tuonaga mwathani ona iria tũtonaga ona maũndũ marĩa tũiguaga ithe witũ mwathani. Nĩ twakũgoca nĩ ũkaru na ũnene waku ithe witũ rũcinĩ rwega twiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ wa kĩrathimo na wetĩkĩra gũtwarahũrwo wega watũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tũkĩnengerana ũmũrĩrĩ moko-inĩ maku tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wake nĩ tondũ wa kũmũmenyera kũmũgitĩra ona nĩ tondũ wa kũmwarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rathima wĩra wa moko maitũ tũkĩambĩrĩria mũthenya ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtũtongorie na watũhotana no tũriuga nĩ wagĩrĩire. Bũrũri witũ twaũneana moko-inĩ maku ũkĩrĩria kũũrathima na kũwenda mũno ona kũũgitĩra kuma ithe witũ kũrĩ thũ ciaguo. Thĩinĩ wa Kristo twatũkĩte thĩ Ngai Thaĩ thaĩ. thathia Ngai Thaĩ thaĩ. thathia Ngai thaĩ. Thaĩ thathia Ngai Thaĩ thaĩ. thathia Ngai Thaĩ thaĩ. thathia Ngai thaĩ. Right. Good morning mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tarĩki nĩ cigana nĩ 17 mweri-inĩ wa July o tũgĩthiĩ na mbere na gũtirithia matukũ. How are you? How is your morning? Gũkũ Nairobi nĩ kũracicia ndiũ kana kũrauma kĩhumo nĩ kũrathuthua. Ĩĩ ndambanĩrĩria na koro hau nyũmba. Okay. Na tũgakĩ Ndigaraga kũnene ũũ. Ĩĩ no ti gũkuhĩ. No ti hakuhĩ ũũ. Nĩ ũkũringana na kũrĩa ũrauma. Ĩĩ, nĩ kũraihu na kũ. He boss witũ wa hau kabere ĩtagwo Bobo. Anjĩraga atĩ nyumaga kũraihu. Bobo. O, na akwĩraga we umaga kũraihu. Kamũhĩti ka thutha wa Westland. Kumba kũrĩa mena wa BBC rĩu. Yes. Na ngĩte no sisi mwaro wa ng'ethe tũgatirithania nawe na twĩtirithania nawe nginya rĩrĩa cirahanda thaa 4 cia rũcinĩ but ndikĩrĩ wika. Oya, twĩna ngatha ĩno ĩrainainaga ũtukũ. Ti Ba- niĩ oh, nĩ bũrũri. Maina kĩhumo mũcera mbarĩ ya mũtai merĩ mawathani ndomwangi nake Maina nĩ awa kumũrwo kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kaunti ya Murang'a. Yes. Ĩtĩkĩra nawe twarĩrie twĩre we kana nĩ ũrakĩiguire no twĩre ũrĩa kwanyu maũndũ maikaire kana nĩ kwaroka gũthuthua ta ũrĩa gwitũ kana harĩa twacomoka hathuthua na no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Nakwa nĩ Agnes Nonsizi twaranĩria hau tũmenye wĩ mwena ũrĩkũ ũikaire atĩ ndĩramenya bũrũri nĩ Nĩ mwagaku, so ona tũkiũria ũguo no tũkamenya hena andũ magurarĩte na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Ta rĩu mũthenya wa ira nĩ tũraririe ciĩgiĩ andĩki a mohoro rũcinĩ, na tũroiga nĩ makoragwo hatĩka-inĩ nene na nĩ mabataire kuonio wendo mũnene hĩndĩ ĩrĩa maracoka na mũciĩ. Nĩ ũkũririkana? Na tũtirakĩũĩ kwĩ ũmwe witũ ũgũkorwo akĩgurara. Akĩgurara. Mwandĩki witũ wa mohoro wa kũrĩa kaunti ya Naikuru, Wanjeri wa Kariũki, nĩ ahũndwo rithathi, actually gwatuĩka nĩ three, Three. bullets. Imagine. Oh, no. Rĩu maroririe kĩ mũirĩtu ũyũ cia wĩtĩkie kũgũrũ. Na nonone na nginya jacket ya press. Yes, na ndaiguaga Thoni akiuga kũratuĩka no ĩkirwo surgery. Ndaigua gũthikagĩria Kameme FM rũcinĩ, ũrĩa nĩ mwandĩki witũ wa mohoro. It's a very sad situation. Oh, Wanjeri wa Kariũki nĩ ũmwe witũ na nĩ kũrĩa nĩ mwena wa Naikuru, you know. Tũronire mbica njũru mũno cia kĩeha mũno makĩria, and something needs to be done. Reke ngwĩre, twarĩkia kũhata thirikari, tũke kũhate kũrĩa mwa andĩki a mohoro, tondũ nĩ mahinyagĩrĩrio na njĩra nene mũno. Oh, yeah, A lot, eh? Nĩ mageraga maũndũ maritũ maingĩ na mũno nĩgetha maritũ mũno. matigĩrĩre atĩ ũhoro nĩ wamemerekio, na nĩ ndĩrona nginya andũ amwe marahũra andĩki a mohoro thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ. They don't know. Nĩkĩ kaĩ nao matena mĩtugo? Nĩ ngũkuonia kwenda kũgĩrwo. Ĩhĩ, makĩgĩraga no gatuge atĩrĩrĩ, Yeah, maheo gĩtĩo. Andĩki a mohoro nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ maritũ mũno. Nĩ tondũ o guothe gwĩtanirwo me hau. Nĩo mathire. Gen Z magĩthiĩ harĩa mũrango mbere nĩo maramamũrĩka na kamera, you see. Na gũtarĩ na freedom ya media rĩ, ona maũndũ marĩa magĩkorwo magĩthiĩ na mbere nginya mĩrũrũngano-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩmenya. True. Koguo tũmenyaga nĩ tondũ wa andĩki a mohoro. Mũirĩtu ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na tharaita, ona borithi nao Imagine. hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra wao And nĩ I magĩe don't na think ũigĩrĩrĩki kĩhumo mũnene. Bullets, that those are not stray bullets. Aca. No. Actually he ngari ĩno nĩyo Ndĩronire ĩrĩa video, yes, I saw a long ĩrathiũrũrũkaga, you video, see. yes. Koguo onacio borithi nĩ igũbatara kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno makĩria. Ti kũhũthagĩra rithathi tarĩ rũcamio. Ndona, yes, three gunshot on her left thigh. Nĩ araoperatirwo at the Nakuru PGH Annex Hospital. Nĩ ena stable condition na ndamagĩtarĩ maraiga nĩ mekũheana ũhoro makĩria. Na ũũ ndĩrona ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thaa 7:11 cia ũtukũ nĩ arĩa mekũrĩa hena Patrick Kinyua ekũrĩa mwena wa Naikuru. Koguo at least nĩ arahotire gwĩkwo surgery na aragĩkorwo ena stable condition. We thank God, eh? Oh, yeah. But still nĩ tũgitĩrwo. Na nĩgetha na borithi nĩ matige onao gũkorwo marĩ loose ũguo mũndũ kana nĩ tũkwenda kũmenya ona mũndũ nĩ arĩ answerable, tondũ twagĩrĩirwo kũmenya nũ ũramũrathire. But video nĩ angĩkorwo na andũ arĩa mararĩ ho rĩ, they know. Yes. Yeah, na they know. tondũ nĩ moĩ rĩ, na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrwo maũndũ ta macio nĩgetha o mũndũ nĩ amenyeke wĩra ũrĩa araruta. Mũndũ ũraruta wĩra na ũigĩrĩrĩki, tũmenye nĩ aruta na ũigĩrĩrĩki. He hĩndĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo wĩ hatĩka-inĩ, no rĩu mũirĩtu ũcio atwarĩte mũtũrĩre wao hatĩka-inĩ, you see. Koguo rĩ, reke tũgitane na tũmenyanĩrĩre, na mũno makĩria borithi, tondũ nĩo marahũthĩrire mũcinga. Acio nĩo tũkugera ũmũthĩ magĩe na ũigĩrĩrĩki kidogo. Nĩ ũkorwo wĩ bũrũri ũyũ witũ. I imagine sometimes I get tired, honestly. Ehe, niĩ nĩ ndaregire. Nĩ waregire kũnoga? Eh, ũngĩnoga wĩtwo nĩ ũrĩa nĩ nĩ baba. Mwathani aca nĩ ndĩrenda rĩu andũ arĩkũ ambe ndore kũ arĩa mambĩte kũhorera rĩ, Nĩ. ambe ahe break. Ai, it's a lot. Hena honestly. Hena mũndũ tũragia nake ũgwĩtwo Banya, twarĩtie nake na thimũ mũthenya wa ira. Tũrerana atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũngĩgĩthama tũthiĩ kũ? You see, thogora ũrĩa wagũrirwo bũrũri ũyũ tũtingĩhota kũũrĩha, tondũ tũige tũhe break. Nĩ maithe maitũ mathire kwarĩ kũũru kũrĩ rĩu. I know. You see, kwarĩ kũũru actually. No gũtingĩ mũthũngũ, by the ũngĩciria ũhoro wa mũthũngũ. Ona ũngĩkĩigua ndũgathiĩ na kũu tiga nĩ kĩrĩa. Na nĩ oru, matikũheaga nginya matiendaga ũthiĩ. Matirĩ handabu ona tũtioya makĩmbegi kũrĩa, na nĩ ũru mũno makĩria iguo mokaga gũkũ gwĩtũthũnũrĩra gũkũ. No na ithuĩ matumaga nĩkĩ? But also ona mũkĩaria na Banyarĩ, I wish not to realize kana no tũtaũkwo mahinya marĩa twĩ namo as a country and as a continent, tondũ reke ngwĩre kĩhumo, tũngĩkinyithia kũgũrũ gwitũ thĩ, ona mabũrũri mau ma rũraya matingĩ survive matarĩ Yani, Africa. They cannot. Ĩ mangĩtũima visa na ithuĩ tũmaime. Ĩ makondo, tũmaime makondo, tũmaime macani. Kwanza magĩe hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho moraga tũ tũmere no coming. Maikare kwao. Mũikare na Mũndũ kũu. aikare kwao na heho You see, yao. you see. Mangĩambia gũtũria nũ ũrenda. Anyway, nĩguo kũrakĩrĩ mũthenya wĩra nĩ njũke na maũndũ maingĩ mũno harĩa thĩinĩ wa ngathĩti it's a lot, nĩ tũgũkĩona nĩ atĩa. Kabisa. No tũrĩ ona cekeri tondũ twĩho ciringi nĩ iria ũgwĩthurĩra harĩa thĩinĩ wa star 317 hash 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgacoka ũgathura between box number 1 and box number 5, ũgacoka ũgakorwo wĩ mũhotani witũ wa ciringi iria ũgwĩthurĩra hau thĩinĩ wa gathandũkũ kau. Star 317 hash, ũgathura box between number 1 to number 5, wekĩra ciringi 70 na ciringi 1000, na ririkana nĩ iria ũkũhota gwĩkĩra nacio cekeri nĩwe ũrethurĩra gathandũkũ. Every box ĩna mbeca, no ndeto njega atĩ no ũkore nuthu mirioni. Yes, half a Nuthu million. mita ũtuĩke Half a millionaire. Ĩĩ, na no hau ndũrĩ half a million. One thousand. Tondũ kwamba kũgũra credit nĩgetha ũhũrĩre mũndũ thimũ rĩ, nĩ ciatirũka. Nĩciatirũka. Ĩĩ. Okay, it's No- alright. No nĩ kagĩna kega Ũtonga mũndũ angĩkorwo. ũthondekagwo kahora. No kahora. Ũtonga ũthondekagwo kahora. Ĩĩ. Na actually kũiga ti kuo kũruta. Ĩĩ, chamũ tũtigeithĩtie andũ, reke tũgeithie andũ erĩ. Reke amũke tũmageithie, no tũthiĩ tũkũmeraga ũhoro wa Wanjĩri. Ithuĩ to ithuĩ, to ithuĩ tũkue ũhoro wa kwanyu Na gũtirĩ ng'ang'e gĩthingithia. gũkũ ngathĩti no tũ thank. Ĩni. Thank. Ĩĩ. Thank. Aya, rora nĩ mũtambo. Mũndũ ũyũ Charles wa Thaba aroiga good morning Kenya Diaspora, it is Wednesday, thank God. Yeah. Tuga the dual look, wow. Thank you. Atĩ wow wow wa West. Wow. Ehe. Tũmwendete tũkemena. They We are, love you so much. mũtikemene, mũtikemene. Njarahũrĩra ikari othe akahuho kahumbu wonda. Ũcio nĩ Charles wa Thaba. Gĩkonyo wa thoko ya Kayole mũrĩega rũcinĩ maina kiumana on season. Biũ. Thaa 2 ndĩrakomete, ndirakomete. Ndinaigua gĩthingithia ona kĩ. Nĩ mũthuri. Ĩni ndĩracokire kuona breaking news thimũ-inĩ. Athuri matiraigua kĩnyamũ Na gĩkĩ. ũmenye haha Kayole ndĩrarĩ toro. Matirakĩigua. Imagine ũkĩigua atĩrĩrĩ Ndirona- atĩ Jesu auma gũkũ ũragia auma kũ. Expect mũthuri ũrakĩigua. Kamau Kanyari, good morning, pole sana kũrĩ Wanjeri na arĩa angĩ marakorirwo makĩgurara. Thank you so much. Mary Hector aiga watching from Kiamwangi Kiamuri no Oh, yeah. nigĩthingithia ilinitingiza nikiwa bed. We Kĩamũrĩ gũtirarĩ. No, We. akĩrwo wanjĩra. Nĩ atũthererie kana Kĩamũrĩ. Ndũrie Auge Kĩamũrĩ. mũciĩ. Yes. Yes. Nĩ kĩrathingithire Kĩamũrĩ. Yeah, irathingithirio ũrĩrĩ. Na karĩ ndanda iraiguaga tu. Ati your car is not strong and not soft not to detect an earth tremor. Nĩ strong nĩkĩo gatanainaina. Ũcio nĩ Christopher Mwangi. Kijana msafi ya Karatina ũndũ gwĩtwo Charity Njerie Maua na Cha Jose ngamuona Msenangue kũrĩa mwena wa Kageria Mũiria kĩa Mwangi Division Gatũndũ South. Mũndũ gwĩtwo Joyce Mwangi Ndegwa wa Nyambura e kũrĩa mwena wa Nyamatamu Butchery, na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Chapo, na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Gacunga ndagĩkũgeithia e Ũcio nĩ Dr. kũrĩa Hope. mwena wa Kikuyu. Oh, yeah. Right, Mr. Ng'ang'a is here. Ng'ang'a is here with us. Yes. Ndanetĩkĩra kũinainio nĩ tũgũkĩaranĩria mbere matatũ na nginya ũhoro wĩgiĩ kũgitĩrwo kwa andĩki a mohoro. Tondũ Na cina bodi ciandĩki na tiga ũguo kwanja andĩki a mohoro mambe mateterwo hakinya nĩ mĩcara twanjĩrĩrie hau nĩcoke maheo ũngĩ. Tũgwĩta jeshi ĩyo. Gen Z nĩguo rĩiga marĩkia kũhata thirikari Rĩu rĩ. gũkũ no Gen Z. Gũkũ Andũ a Saimo. Aya, andũ a Marisi. Aya, aya. Makĩrio Gen Z. Namenya Gen Z, alafu Gen Z nĩ karie iceragĩrwo nginya wĩra ikoria kwani saa ngapi? Karatha rĩera. Oya, ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra nĩ ya rĩkĩra thaa ikereka nĩ rĩa njũkĩ mũhũngairwa. Thank you Kevin mũnene. Na ndĩrona ũroiga atĩ hiyo kisingisia hakuna hapa, umoja sikusikia. Gwatuĩka arũme matiraigua ndigakĩmenya mũndũ nĩ ũkũra akĩiguire. Na nĩ tarĩki 17 mweri-inĩ wa gathano. Waigua nĩ gathano ũkamenya nĩ mweri wa heho, na nĩ wakĩigua ũrĩa maũndũ maikarĩte, ũrĩa karũthuthuo karambĩrĩria gũgĩthua kũndũ mũgaa nĩ gũcici na kũrĩa gũthuthua tũiguithanie na thua. Okay, tawe tũnyite mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua. Kwĩrwo atĩa mũnene? Yagĩrĩte mũno. Okay. Gĩte hanini. Pole. Ĩĩ, no nĩ ninako. Ĩĩ, nĩ ũng'ang'ane nako. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndirĩ na ũru. Nĩ ũrainainire we? Ĩhĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩreraga mũndũ ũraigua atĩ nĩ kũrathingithire, ndĩramwĩra ũcio no ũkorwo nĩ njirani ũrekĩra kĩo. Niĩ ndinakĩigua. Ĩĩ. Ndiguĩte kĩndũ ono wega. Ĩĩ, no nĩ kũrĩ andũ gwakwa marakĩiguire. Yeah. No ũragire kũigua nĩkĩ? Ndĩrarĩ toro. Oh. Ĩĩ, nyendaga gũkoma tene nĩgetha ndoka gũkũ Wĩtoro ithe tiguo kĩraigua ndikae toretwo. gũcũngĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩaku. Aha. Thank you. Kinya andũ erĩ nĩgetha twambĩrĩrie. Ah, ũmũthĩ ndĩrenda kũgeithia, ũmũthĩ ndigwĩcirĩtie ndĩrenda kũgeithia. Wiki ĩno na wiki ĩyo ĩngĩ ĩrathirire rĩ, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ thibitarĩ ya Kĩnjabi. Na mandagĩtarĩ mau nĩ makoragwo makĩruta wĩra mwega mũno na nĩ mangenagia. Na thibitarĩ yao nĩ theru na nĩ ĩrĩ mũtaratara. Ngeithie ndagĩtarĩ icio. Cia Kĩnjabi. Ĩĩ, na ndĩciĩre kazi yenyu ni safi. Ĩĩ, mararuta wĩra mwega. Ĩĩ, njoke ngeithie my mom. Ũmũthĩ arĩ Limuru. Ĩĩ, ngwĩhoka nĩ arekĩrorera. Ĩĩ, my mom etagwo Wanjikũ wa Mũnyĩrĩ. Oya. Ĩĩ. Twamũgeithia mũno. Ĩĩ. Kabisa. Tuoga mandagĩtarĩ a Kĩnjabi nĩ mararuta wĩra safi. Mwega mũno. Koguo wao ni mali safi. Ĩĩ, na tũrarĩ na mũhiki ũcio ũinĩte rwĩmbo rũu. Nĩ ndakwĩte ndathiĩ Elgeyo Marakwet. Ĩĩ, nĩ wathire? Ndĩrathire, arainĩra hau twĩ haha nake. Ĩĩ. Haiya. Ona tiga ndĩ thoni tũrangĩhũrirwo kabisa twĩkĩre. Mũtirahũrwo? Ĩĩ. Ndĩrathiĩte Elgeyo Marakwet. Okay. Ndĩrathiĩte No kwega. gwĩka ũthuthuria wa maũhoro. He kĩama kĩrandũmĩte kũu. Ĩĩ, na tũrathiĩ nginya macinani. Ĩĩ. Kipchumba arauga atĩa kũu? Tũtirathiĩte mwena wao. Mwena wao wĩtagwo Marakwet. Ithuĩ tũrarĩ Keiyo. Ĩni. Kũrĩa Keiyo Valley. Okay. Ĩni. Thank you. Wega mũno Na makĩria. tũrona aini aingĩ mũno mũno ega. Ĩĩ. Mali safi. Ũcio nĩ ũmwe wao. Ĩĩ, ndaigua akiuga nĩ ũkwenda kũhũrĩrwo karwĩmbo kau. Ĩĩ, Njamũ nĩ agũtũhũrĩra. Aya. Ĩĩ. Karibu. Aya, thank you mũno makĩria. Na no kĩona ũrĩa kũrathire tũkĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ protest kũrĩa mwena wa Naikuru, reporter witũ wa Njeri Wa Njeri, ĩĩ. nĩ akorirwo akĩrathwo. Nĩ ndĩronire ũhoro ũcio na ti ũhoro mwega, na thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora ũhoro ũcio na njĩra njega na andũ matige kũrathwo me wĩra-inĩ. No ũririkane hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa wetagwo Willy Kimani warathirwo, ithuĩ twĩ ma journalist twathire kũrũrũngana na mawakiri tũkiuga atĩ mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũrathwo e wĩra-inĩ wake, especially kũrathwo nĩ mũthigari, ti maramari. Na ũguo borithi irekire mũthenya wa ira nĩ marekire ũru, tondũ mũndũ ũcio nĩ arekĩrĩte igoti rĩa kuga we nĩ mũndũ wa media na nĩ ararĩ na indo ciake cia wĩra na matiragĩrĩirwo na matirarĩ na ũma wa kũmũratha. Ĩĩ, na nĩ kũra aroraga. Ĩĩ. Na andũ aingĩ nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri, andũ arĩa makĩrũgamĩrĩire nyũmba cia mohoro ona CEO wa gũkũ. Ĩĩ, ndĩronire, ndĩrathomire statement nĩarutire yake hwaĩ. Ndũmĩrĩri yake. Ĩĩ, na ndĩronire statement yake ya Editors Guild na andũ a Media Council na KUJ. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuonania no nginya tũnyitane nĩgetha maũndũ ta maya magĩũka, tondũ ũmũthĩ nĩ niĩ, rũciũ nĩwe, ũcio ũngĩ. Ĩĩ, na mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, ũngĩreherwo riboti nĩ mũndũ rĩ, tiga kũrehe mũndũ ũrĩa ũrarehe riboti, kora mwene riboti. Ĩĩ, tondũ rĩu gwatuĩka ithuĩ andũ a mohoro rĩ, ti ndeto citũ twĩrehagĩrĩra. Nĩ twĩraga thirikari ũũ nĩguo mũingĩ ũroiga. Rĩu ndũngiuga atĩ ndahoria TV kana ndaratha journalist mũingĩ nĩ wakira. Acha. Ĩĩ, no ũgũthiĩ na No mbere. ũgũthiĩ na mbere. Ĩĩ, media ĩtagwo media tondũ nĩ kũ-mediate ĩmediataga gatagatĩ ga thirikari na mũingĩ. Na ũngĩririkana Jomo Kenyatta nĩ anjĩrĩirie ngathĩti yetagwo Mũiguithania. Mũiguithania wa kĩrĩndĩ na thirikari kana bũrũri. Ĩĩ, rĩu ũngiuga atĩ nĩ weheria mũiguithania rĩ, ũgũtigwo wĩ wika. Ona nĩ ũgũthũka Na mbara makĩria. ĩrĩa nene ũrona thirikari ĩno ĩkĩhũrwo rĩ, nĩ tondũ maingĩra ũguo nĩ mambire kũhũra media. Oya. Na tene media nĩ ciagayanaga mbia cia revenue cia nyamũ ĩtagwo Government Advertising Agency. Rĩu ĩraheirwo mũndũ ũyũ Ũmwe. nĩgetha media ici ingĩ cihũte. Rĩu mũndũ angĩkorwo mũtiraruta wĩra na mũndũ rĩ, hatirĩ hĩndĩ angĩgũteithia. Gũtirĩ, by the way. Ĩni. Ithuĩ tũrĩ akinyia ũhoro na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũũkinyia ũrĩa ũtariĩ, gũtarĩ na any intimidation. Na mũndũ ũrĩa woĩ ũhoro wa media thirikari-inĩ no andũ aya Andũ arĩa aya. makoretwo me ũtongoria-inĩ, Kenyatta tondũ nĩ arĩ na ngathĩti ĩyo ndakwĩra etagwo Mũiguithania. Mũiguithania. Na Kibaki. Kibaki ndoragia andũ a ngathĩti, no atongoria angĩ othe makoretwo meho rĩ, matikoretwo me ndũgũ na andũ a ngathĩti. Na nĩkĩo ũrona bũrũri wĩ harĩa ũrĩ, wĩ hatĩka-inĩ. Na nĩ wega gũkoragwo andũ makĩiguithania, arĩa me mwena-inĩ wa media na arĩa me thirikari-inĩ. Media ĩtagwo fourth estate. Oh yes. Tondũ rĩu waima executive, judiciary, legislature, ũthiaga kwĩ media. Matũhe gĩtĩo nao. Twĩ wathani-inĩ. Ũguo mendaga kũheo gĩtĩo, nĩ matũhe gĩtĩo. Na moke tũrutithanie Na wĩra. menda tũtitimũrane rĩ. Ĩni. Na ti mũkana ndĩraruta rĩ. Tũgũtitimũrana kabisa. Aya, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ tũhũragĩrwo kana tũrahũrĩrwo. Ngathĩti ya People Daily nĩyo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria nayo, na tũkwanjĩrĩria na karatathi ka mbere, na tũkwambĩrĩria na ĩno ya Unshaken. Na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ ma Gen Z despite kana thengia ya njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na ingĩ kũnyitwo mbaru nĩ kũnyitwo gũikio ngono nĩ borithi, atĩ mbeũ njĩthĩ aya, young brave children nĩguo maretwo, no marathire na mbere na gũtindĩkĩrĩria rĩtana rĩao rĩa ũtongoria mwega, thengia ya ciũria nyingĩ iria ikoretwo ikĩũranio marigĩrĩrio magakorwo arĩ kĩ. Mũthenya wa ira nĩ maraumĩrire, although matirarĩ very clear nĩkĩ marenda mũthenya wa ira. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, merekeire magavana, tondũ rĩu maraugire magavana nao matirĩ na ũigĩrĩrĩku, matirona wĩra ũrĩa mararuta ta wĩ mũtheru, na nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena accountability nene nene thĩinĩ wa kũhũthĩra mbia cia mũingĩ. Na nĩ twakoretwo twaria ũhoro ũcio kiumia kĩu kĩrathirire. Tũkiuga atĩrĩrĩ, o ũguo tũraiga kũgĩa na ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa thirikari nene, ona thirikari ici cia county nĩ igagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna ũigĩrĩrĩku, nĩgetha andũ makona wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ magavana mao na ma MCA mao. Oh, yeah. Tondũ nao nĩ magĩtũmagĩrwo mbeca nĩ atĩa mekaga nacio. Karatathi ka namba 4 nĩ tũra nĩ karatarĩria wega mũno makĩria ũrĩa kĩhuhũkanio kĩa mĩrũrũngano kĩrakorirwo gĩgĩcokereria mũthenya wa ira, na gũkorwo toguo wakĩgweta gũkĩoneka nĩ marakorwo magĩtarget mũno several governors thĩinĩ wa bũrũri, makiuga aingĩ ao mena ũhoro wĩgiĩ corruption, ũhoro wĩgiĩ motungata matakinyanĩirie ikĩro, na ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩkĩandĩka wĩra andũ a thiomo ciao, andũ a nyũmba yao. Koguo kwĩna kĩmenyano kĩnene mũno makĩria, na nĩ mũrũngano ũrarĩ mĩena ĩtiganĩte ta kũrĩa mwena wa Siaya, Machakos, Makueni, Nyamira, Gĩthii, Bungoma counties nginya gũkũ Nairobi. Maũndũ maya nĩ marathire na mbere. Kwatuĩka kwarĩ na mĩgomo kaunti 35 bũrũri-inĩ. 35 counties. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga andũ nĩ marenda kuona atongoria ao makĩruta wĩra mwega na makĩhũthĩra mbia cia mũingĩ na njĩra ĩroneka. Na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio haha tũkaiga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo wĩ gavana uge atĩrĩrĩ, niĩ ndaingĩra wathani-inĩ ngamba njĩkĩrĩre andũ maĩ. Just kĩndũ aboe kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ, nĩgetha mũciĩ wothe, atumia arĩa matũraga mathiaga rũĩ rĩ, ũmehererie thĩna ũcio wa gũthiaga rũĩ. Andũ manyuage maĩ matheru, na mũndũ arahingũra maĩ e gwake mũberethi, enda gũkũria tũnyeni, enda kũrugĩra twana tũirio twake. Mwaka ũngĩ ũkaiga atĩrĩrĩ, rĩu ngũthondeka thibitarĩ, hagĩe na mũtaratara na ũkera andũ moke mone ũrĩa mũkũrutania nao wĩra. No thaa ici kaunti nyingĩ mathiaga makebangĩra maũndũ, ũthiaga ũgakora mena budget ya bara na bara ciao itirathiĩka. Yeah. Na o tondũ andũ aya maroiga nĩ kabilales kana nĩ matirĩ na kabira, mũthenya among the governors arĩa marakorirwo magĩtagetwo mũthenya wa ira nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Abdulswamad Nasir wa kũrĩa Mombatha, Fernandez Barasa Kakamega, James Orengo Siaya, Amos Nyaribo Nyamira, Professor Nyang' Nyong'o Kisumu, Japheth Ole Lenku kuma Kajiado na Jonathan B kuma kũrĩa mwena wa Uasin Gishu. Ĩĩ, na he hĩndĩ kũrarĩ na mũtitimano mũno mũnene mũno Kakamega kiumia kĩu kĩrathirire, mathiĩte mathiko ma brother ya MP ngwĩciria, kana brother ya governor, na Karore arera governor atĩrĩrĩ, we governor rĩ, budget ya first lady ya Kakamega rĩ, ũramĩheire mirioni 200. Atĩrĩ, onao nĩ marĩ budget? Ĩrĩ. Yeah, okay. We ndendaga kũrũgama itĩ ici. Ona mũtumia waku angĩrũgama nĩ ũrĩheagwo budget as the first spouse. Nĩ arũgame. No ambe ahĩtũke. Aheage mbeca. Na ciĩkĩragwo budget-inĩ, we wĩra waku no gũcihũthĩra. Rĩu rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩrĩ, andũ aya maraheo mbeca ici cia spouse rĩ, nĩkĩ mekaga nacio? Oya. Hagĩe rĩu na kĩũria kĩu. Kabisa. Na tondũ nĩ mbia cia mũingĩ rĩ, hagĩe na accountability. Aya, karatathi Koguo kĩũria kĩu kĩroririo Fernandez Barasa, Barasa. nĩ kĩũria genuine. Neta mbeca mũtumia wake aregana na mbia. Aya, Ford Foundation nĩ ĩrakorirwo ĩkĩregana na mateta ma President Ruto ma kuga atĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩbanga kana ĩkĩhe mbeca arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano. Na nĩ kambuni ya kuma kũrĩa nĩ ĩretwo US based Ford Foundation, yugĩte aca, ithuĩ gũtirĩ handũ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra kana tũkabanga na njĩra oro yothe mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcangĩra gĩthagathago mũciĩ wa Kenya. Ici rĩu nĩ ndeto iria tugaga cia gũikanĩria. We nĩwe mũru, nake ũkauga ĩhĩ, we nĩwe mũru. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩ atĩrĩrĩ, hagĩe na ũthuthuria wa ma. Andũ matige gũthiĩ kuga mĩrũrũngano-inĩ kana harĩa kwĩna political rally, kuga ũyũ nĩwe wĩna mahĩtia kana ũyũ nĩwe wĩna mahĩtia. Nĩ gwĩkwo uchunguzi, borithi ciũrio, mwĩna wĩira, wĩira ũcio ũraiga atĩa? Kwĩna mũndũ ũratwarirwo igoti-inĩ? Oh, yes. No rĩu gũtinda andũ makĩikanĩria ũguo ciugo rĩ, hatirĩ mũndũ ũrateithĩka mũingĩ-inĩ. Actually, tondũ ta maũndũ ta macio matibatiĩ gũkorwo magĩikanĩrio kĩng'ang'a-inĩ. Nĩ maũndũ tũgĩrĩirwo no ta NES honge iria twĩhokeire wĩra wa gũthuthuria nĩ iremetwo nĩ wĩra tũkĩhinga wabici. Na noguo twagĩrĩirwo nĩ Gachagua amwe nĩ mararemwo nĩ wĩra. No nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna ũthuthuria nĩgetha na mũndũ mũtongoria wa bũrũri agĩthiĩ kuga ũndũ ũrĩa araiga rĩ, agakorwo ena ũira wa ma. Okorwo nĩ mwanake ta ũcio ũranyitirwo werwo atĩ nĩ aroraga atumia 45 rĩ, hagĩe na ũira atĩ mũndũ Wa ũyũ rĩ, kuonania. Nĩ ma. Gũtanakinywo nĩ kwario. No, Tũthiĩ ithuĩ gũteng'era kwaria. Twahanyũkaga kuga, no tũtihiũhaga gwĩka. Tũthiĩ he mwanake ũcio. Karatathi ka namba 1 twacoka nĩ tũkuona mwanake ũrĩa aretwo Serial Killer. Aroiga aca niĩ ti niĩ ndĩraugire ũguo. Nĩ ndĩraugire no ndĩraugire thutha wa kũnyamario na kũhinyĩrĩrio nĩ borithi. Karatathi ka namba 2, tũrakĩrwo atĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrakorwo akĩkuruhanio na ikuũ cia atumia kũrĩa mwena wa Kware, mwena wa Embakasi. Aroiga atĩ nĩ kũnyarirwo akorirwo akĩnyarirwo nĩ borithi, na kana, he was tortured to confess to the killings. Nĩ kwarĩ na public pressure. Andũ makiuga nĩ marenda kuona thirikari kana nĩ ĩroya ikinya kana ndĩroya ikinya. Tondũ gwatuĩkaga andũ acio makorirwo Kware rĩ, moragĩtwo nĩ borithi. Rĩu borithi nĩ ĩrarĩ na pressure ya kwĩyeheria ho, kuga ti ithuĩ, mũndũ nĩ ũyũ. No rĩu maroka na matarĩ na ũira wa kũigana. Na mũndũ ũyũ atwarwo igoti-inĩ rĩ, athire kuga atĩa? Nĩ kũhihinywo ndĩrahihinyirwo. Ũguo tiguo ndĩrendaga kuga. Na ndĩronire wakiri wake ndĩrenda gũtheka mũno. Ndiũĩ kana nĩũreroreire news mũthenya wa hwaĩ. Ndĩramuonire. Rĩu ndĩrarigirwo kana nĩekũhota kũmwarĩria na njĩra ya ma. Tondũ ndinona ena nginya hinya wa mwĩrĩ. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, borithi itanatwara mũndũ igoti-inĩ rĩ, na igoti nĩ rĩrekire ga kuga maheo thikũ 30 marĩkie ũthuthuria rĩ, makorwo mena ũira, matige tu kũmba kwĩ pressure ya mũingĩ. Tondũ rĩu marenda kuonia mũingĩ nĩ tũraruta wĩra. Ona ũngĩrora rũhiũ rũu rũratuĩka nĩ rwahũthagĩrwo rĩ, rwĩna mageca. Ona nĩ rũthangu we. Ndĩronire ta nginya rũrĩ rũthangu. Rwĩna rust, rust ĩtagwo ta ndagĩka. Gũthanga. Nĩ. Nĩ. Rĩu rĩ, ũkarigwo atĩrĩ, rũhiũ rũrũ no ruo rũrahũthagĩrwo. Na mũndũ ũyũ angĩkorwo anjirie kũragana 2022 rĩ, aregete kũnyitwo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ? Nĩ tũrateng'eria maũndũ mũno. O toguo oiga, nĩ tũrahanyũka kwaria. No ciĩko, ciĩko nĩcio cirathiĩ cinyihĩte. Aya, nĩ karatathi ka namba 2, njamba ĩno ĩgĩtarĩria atĩ yo tiyo yakorirwo ĩgĩka gĩko kĩu, na atĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na kĩrĩa kĩratũmire auge nĩwe nĩ tondũ nĩ arakorirwo agĩthinĩkĩrĩrio nĩ borithi nĩgetha akorwo agĩgĩka ũguo. Agũkorwo agĩikara thĩinĩ wa rũmande kwa ihinda rĩa thikũ mĩrongo ĩigana nĩ ĩtatũ. Nĩ mweri mũgima. Na mweri kuo. Magĩethe ũthuthuria ũira nĩ sawa. Harĩa Harĩa kĩanda rĩ. Nĩ kũrĩ andũ maranyitanĩire nake rĩ, onao nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyitwo. Oya, tondũ Tondũ ũyũ no ti wa hinya mũndũ ũmwe. Andũ, maraugire andũ gũtuĩke forty atĩ we two. nĩwe ũroraga mũtumia ũyũ, nĩwe ũramũikia ikũnia, nĩwe ũrakundĩka ikũnia, nĩwe ũrarĩtwara Kware. Na nĩwe ũrarambia hiũ. Kaĩ wĩna hinya mũingĩ atĩa ũyũ? No, family ya mũtumia ũrĩa aratuĩka nĩwe warĩ mwendwa wake wa kĩmwana gĩkĩ rĩ, nĩ ĩraugire yo kaĩ ndĩrĩ yona mũirĩtu wao. Na twaririe atĩrĩrĩ, na twaririe ũhoro ũcio ndiũĩ kana nĩ kiumia kĩthiru kana nĩ hĩndĩ ĩngĩ, atĩ andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩaranĩria Andũ a nyũmba nĩgetha mũkamenyaga ng'anie ha mũirĩtu ũyũ. Ndathoma rũgano rwake kuma 2022. Ima. Ndarĩ ainũka, ndarĩ ahũra thimũ, ndoĩkaine kũrĩa arĩ, na Facebook yake nĩ yahũririo rũrenda, ndakoragwo na ndaragia na andũ a kwao. Kuma 2022? Ĩĩ, Sure. Ĩĩ. Na nĩ ndĩrakũrire andũ arĩa moraga na arĩa waiguaga thirikari ĩkiuga rĩu nĩ twenda gũthiĩ gũthika andũ matarĩ na andũ ao, nĩ andũ arĩa matakoragwo mena connection na mbarĩ ciao kana na mĩciĩ yao kana na aciari ao. Na ndona ngathĩti-inĩ ya Nation makiuga nĩ marathiĩte kũu, mwanake ũyũ arerwo nĩ aumĩte na marageririe gwetha kwao nĩkũ, matinona. Oi, ona mwanake ndamenya kwa mũirĩtu umĩte. Nĩguo kũratuĩka. Jehova. Okay, andũ nĩ mangetie mũciĩ na inyuĩ airĩtu, tondũ na inyuĩ anga mũtihutĩkaga mwauma gĩcagi ya niĩ ndirĩ na ũru na inyuĩ. Aca, ti ũraga kũhutĩka. Thimũ gĩcagi ũkamenya ũrĩa andũ mahana. Ĩĩ, maita maingĩ andũ makiuma gĩcagi rĩ, kana makiuma kwao rĩ, makoragwo mahĩtanĩtie na aciari. Ĩĩ, na hau nĩho harehaga thĩna ũyũ. Ĩĩ, na nĩndonire mũirĩtu ũmwe Gen Z, although ndiũĩ kana nĩ arangucagia wega kana he kĩndũ arahũthĩrĩte rĩ, akiuga aciari a Gen Z nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtwarwo kũrio ciũria tondũ nĩ mekaga ciana ciao maũndũ me magigi. Okorwo nĩ mĩciĩ nĩ yatuĩkire nĩ hagĩa na ngũĩ, andũ nĩ macokanĩrĩre macire nĩgetha ciana ciatua kuma mĩciĩ rĩ, citikae kũhana tarĩ kũra cirora. Oh, yeah. Ĩĩ. Okorwo mĩciĩ nĩ yatuĩkire broken down, hau nĩho thĩna wa bũrũri wambagĩrĩria. Oh, yeah. Ĩĩ. Andũ nĩ Na andũ arĩa macokanĩrĩre. Moraga tondũ nĩ mahĩtania na aciari kana nĩ mora nĩ ũndũ wa andũ arĩa maciaranĩirwo nao. Ĩĩ. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, no wega kwaranĩria nĩ kwendana. Na rĩu angĩkorwo maitũguo kana babaguo, ndũ ndiakenda kuga thoguo, angĩkorwo babaguo kana maitũguo ĩyo ũngĩhũthĩra karũgano kega nĩ tondũ wa Gen Z. No korwo nĩ mũthuri ũngĩ agakwĩra angĩkorwo thoguo kana nyũkwa nĩ makũrerire ũgĩkinya harĩa ũkinyĩte ũmũthĩ, wĩna kĩhoto gĩa kũmatĩĩa na gũcokia makinya na mũciĩ mũiguithanie, tondũ ta rĩu nĩwona mũirĩtu ũyũ orire mĩaka 2 mĩthiru na akuire tene na agĩthira. Yeah, tondũ retia karwĩmbo nĩ magĩrĩirwo kũhũrĩrwo karwĩmbo ka Kĩarũtara etagwo Kariũki karĩa etagwo atĩa mũndũ ũcio? Karĩkũ? Karĩa kaigaga atĩa mũciari ndoimire na igũrũ. Mũciari tĩa mũciari Ĩri. Ndoimire na igũrũ. Nĩ ũkoĩ? Chamu nĩ gũtũthakĩra. Tĩa tĩa mũciari mbura thayũ we ndoimire na igũrũ. Ah, ona he kangĩ ga Kariũki nyendete. Andũ a kanitha itũ ndiũĩ kana nĩ marona. Maiga Kena ũngĩaria wega na atĩrĩrĩ. mũciari rĩ, nĩ ũkũrathimwo. Augaga atĩrĩrĩ, tiga kuga nĩ warogirwo, nĩwe werĩire. Hĩndĩ ĩyo erire nyũkwa no ũrĩhe ũreri na iria wongire hau noho nĩwe wekuithirie igari. Koguo nĩ wega mũciari nĩ atĩo, whatever, regardless of the age kana mawĩra marĩa ũraruta, nĩ wega tũcoke na mũciĩ na tũcoke kũrĩ aciari kabisa. He Na harĩa ũrĩta andũ marĩrie ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ. Wa aciari. Na nsizi na mũcai nĩ makũruta wĩra ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ niĩ ndiĩraga handũ hena kĩeha kĩnene. Tũthiĩ harĩa kĩanda Mĩrũ rĩ, anga magĩrĩirwo kũinũka. Ta tũthiĩ harĩa tũtikana namba 2 harĩa kĩanda. Andũ a Meru, niĩ rĩu niĩ nĩ ndatua na itua, these people are just supposed to go home. Meru MCAs target Mwangaza again for impeachment. Atĩ MCAs a kũrĩa kaunti ya Meru rĩu ningĩ nĩ marurumũkĩtie mũtaratara wa kwenda kũhagũra gavana wao ũrĩa maroiga abatiĩ rĩu gũkorwo arĩ mũciĩ. Ĩĩ, andũ aya nĩ makoragwo na thĩna tondũ matiĩtĩkagia matongoragio nĩ mũtumia. Ĩĩ, na arũme aya kĩndũ kĩu nĩ kĩmagiaga mũno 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 na matirĩ metĩkia atĩ gavana wao arĩ independent candidate. Ĩĩ, na ndarĩ akorwo e mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Ũhoro ũcio nĩ ũmagiaga. Ta ciumia 2 thiru rĩ, nĩ ũronire mandĩkĩte riboti makaiga gavana witũ ahũthĩrĩte mirioni 900 na gũceracera, na ũrarĩ ũhoro ũtarĩ wa ma. Arahũthĩrĩte mirioni 42 gũthiĩ na nja na kũrũra bũrũri-inĩ wothe, na ma MCA marahũthĩrĩte mbeca nyingĩ gũkĩra gavana. Kũmũkĩra. Na githĩ to mahĩtũkagia budget ya gavana? Exactly. No rĩu rĩ, tondũ rĩu maretha kĩndũ mangĩmũigĩrĩra rĩ, o mũthenya o mũthenya gũtiaga kĩgwatio methaga. Rĩu marenda kũmũikia nja tondũ nĩ he ma ya MCA maraikirio nja ya kamĩtĩ imwe haha na harĩa. Ĩĩ, no rĩu rĩ, ona matũra marũaga o no marĩcokagia thutha. Rĩu, kwanza nĩ mathake na rita rĩrĩ majensi me kĩharo mathaka mekũinũka othe ingĩka ũrĩa Kivutha Kibwana ekire niĩ korwo nĩ niĩ gavana. Ona magĩrĩirwo kwandĩkĩra president. Ĩĩ, maige atĩrĩrĩ, nĩ twaremwo nĩ kũruta wĩra, Oh yes. Kaunti nĩ ĩbunjwo. Bunja kaunti macoke tuone arĩa megũcoka na No mbara rĩu icio thĩna ciao. nĩ atĩ kaunti yabunjwo Gũtirĩ nginya na ABC, mwathani. Mĩrũ muga muga atĩa? Mugeni. Mugeni. Eh, Aya. Ũngĩenda kũmageithia. Ĩĩ. No ithuĩ ti tũ nderagwo ndinakuorota nĩ kana kehĩta. Ndinakuorota nĩwaigua. Karatathi ka namba ĩmwe tũcokerera ũhoro rĩngĩ tuone cia makaunti icio no ya ngũririkania ndĩ na mbeca Ah, ciringi 500,000 kana 2,000 kana 10,000 kũringana na box ĩrĩa gũcagũra nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash wĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 nginya 1,000. Cagũra box ĩmwe harĩ ithano na waya gũkorwo ũkĩhotanĩra nginya ciringi 500,000. Nĩ star 317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 nginya 1,000, box nĩ ĩmwe harĩ ithano na no wĩhotanĩre nginya 500,000. Tamerithĩtie gwĩraga ndarĩ atiga kũhanda tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ nĩ ngũka na kĩmanjĩka kĩu na noni mwarĩ wa ng'ethe nĩwe ũgũkũrehera mbeca icio nĩ tondũ wa gĩthingiria kĩa ira ndangĩtĩkĩra gũcerithĩria. Governors kũratuĩka nĩo magũkorwo governors to feel the pinch after budget cut. Karatathi ka namba ithano nĩ tondũ nĩ tambũkĩtio makĩria nĩ tondũ kũratuĩka thutha wa finance bill gũkorwo gũgĩthiĩ ũrĩa kũragĩthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua rĩu hena mogarũrũku marĩa magũkorwo magĩkĩoneka na tũrerwo devolved unit nĩ gũkorwo ĩgĩtema bilioni ma mbeca thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Nĩ megũtunywo bilioni 20. 20 billion. Ĩ marĩ othe hamwe. Na ndona haha akiuga Nairobi kwanza maramba gwĩtio ĩmwe. Na ũhoro ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ mararegire finance bill ndigwĩciria nĩ mamenyaga nĩkĩ mararega. Ĩ, na nĩ njugaga ũguo maita maingĩ. Rĩu mũtego ũyũ wa mbĩa rĩ, ũraingĩra arĩa marĩ ho arĩa matarĩ na arĩa matarĩ ho. Ta rĩu nĩ njetereire mũno kuona mũico wa mweri kana arimũ a JSS nĩ makarĩhwo tondũ mbia ciao ciarĩ budget-inĩ ĩyo na budget nĩ yaikirio nja. Ĩĩ, na ũngĩrora thikũ ici rĩ, ta rĩu thirikari nĩ ĩrongereire maguta mbei na ciringi 7 na matinera mũndũ. Maracoka magĩka atĩrĩrĩ, nĩ twagũithia na ciringi 1 harĩa mũberethi-inĩ, rĩu ndũrĩiguaga thithi ũkĩnyua maguta. No ũhoro wa ma nĩ atĩ maguta nĩ mongerere. Ũngĩceracera Nairobi nĩ njũĩ ũinũkaga tene rĩ, tondũ ndaigua thaa 2 ũrarĩ bara Niĩ hwaĩ-inĩ. ndĩrarĩ o gũkũ. Ĩĩ. Thikũ ici Wĩ kũrekĩrwo toro. Kũrekĩrwo alcoblow bara ciothe cia Nairobi. Tondũ thirikari no mũhaka yethe mbia na njĩra ciothe. Ĩĩ. Rĩu nĩ maracietha gũcietha. Ĩĩ, tondũ budget rĩ, nĩũĩ no mũhaka ĩkĩhinge. Mbeca ici maugire nĩ megũkomba nacio atĩa? Tondũ rĩu Kũratuĩka thirikari twambĩrĩria nĩ budget ĩrakomba 680 billion. Ĩĩ, icio no mũhaka cuts. cingĩkombwo. Icio nĩ cia gũcoka ithenya-inĩ rĩrĩa rĩrarutirwo finance bill. Exactly. Angĩkorwo finance bill nĩ ĩrahĩtũkire na county citingĩrarengeirwo mbeca rĩ, na nĩgetha tũcokie mbia icio nĩ tũgũkomba mbia o ta icio rĩ, then nĩkĩ twĩna budget cut nyingĩ ũguo? Ĩ, tondũ rĩu rĩ, watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ, mũngĩaga kũhĩtũkia budget yanyu mũtingĩkĩria gĩkĩro gĩa 15% ya mbeca iria mũrathĩirwo. Okorwo werĩtwo kũheo birioni 1, ũmenye ũkũheo 150 million. Nĩcio mũcara, nĩcio maendeleo, nĩcio kũrĩha ma pending bill. Ĩĩ, na nĩ kũrĩ andũ megũthĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. No kĩrĩa kĩngĩteithia bũrũri no korwo nĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo supplementary budget. Ĩĩ, na nĩ ndĩrona nĩ ĩranjirie kũbangwo, nĩ ndĩronire MP ũcio wa Moro nĩ aranjirie kwarĩria andũ akĩmera matware public participation, na tondũ mwĩragwo mũtware public participation na Makarega. mũtithiaga. Kwĩna supplementary budget ĩroka mweri wa ĩnana. Ĩĩ. Mweri wa ĩnana no menya nĩ thikũ cigana itigarĩte? Nĩ thikũ 10 na Thiĩ ũtware mateta maku. Kangangare. Ĩĩ. Kachondo. Ĩĩ, no ona ũngĩtũra bara na ndũratwara mateta, no wĩra wa bũrũ. Na thaa ici nĩ njũĩ nĩ mekũigua mateta mũno. Koguo andũ nĩ meke atĩ Ĩĩ, no kwĩna supplementary budget ĩyo tu noyo ĩngĩteithia. Ĩĩ, hatarĩ ĩyo hatirĩ. Nĩ mũkuona thĩna mũno. Ĩĩ. Tũthiĩ Ona kĩrĩa kĩraguna andũ nĩ atĩ cukuru nĩ irahingwo mũico wa mweri. Ah, magũka mũciĩ. Ĩĩ, tiga ũguo aca nĩ ũndũ wa arimũ acio. No no amenya nĩ makũrĩhwo na guoko. Makarutĩrwo kũ mbia? Ĩhĩ, magũkĩaga kũrĩhwo nĩkĩ? Mbia ciĩha? Meke supplementary na ihenya nĩ tondũ nĩ marakomba nĩ meke supplementary. Gũtirĩ Rĩu ũndũ rĩ, ũragwo kũrũgama. megũikara wiki ici 2. Ĩĩ, tondũ rĩu matikĩgoma ciana ciĩ mũciĩ. Ĩĩ, makĩragwo nĩ tũretha mbia, nĩ tũretha mbia. Ĩĩ, no nĩ ũkona tamu ya gatatũ nĩ ũgakorwo na gĩcanjama Nĩ marorwo. macukuru ma mũingĩ. Aya nĩ tũkũgariũrana ndeto ĩno. Reke twambe tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo bara. Karatathi ka namba 7, nĩ tũmũrĩke ndeto ya bara marĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkorwo akĩregana na gũkorwo agĩtindĩkĩrĩria kana advocating death of Gen Zs in protest. Ĩĩ, araugire korwo nĩ niĩ ndarĩ na rũhiũ rũu. Ndakwĩra atĩ korwo nĩ niĩ president. Ingĩamonirie ngaka mbute. Ĩĩ. Auge ingĩarekirie 5,000. Imagine. Na rĩu thikũ ici athiaga mũkawa kerwo gũtirĩ cai. Na nĩ arona mbirika cihũire Aya, harĩa. eh. Ĩĩ, onete thĩna mũno. Haiya. Na nĩ araikirio nja nĩ kĩama. Ĩĩ. Kĩama nĩ kĩraugire gĩtiramwenda. Ĩ nĩwe wĩrĩirie ũyũ nake. Ĩĩ, rĩu augire atĩ we no arĩe mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa kũandamana. Ĩ nĩ mũndũ mũta nĩ mũndũ mũnanu biũ. Ĩĩ, rĩu nginya nĩ anjia kuga ĩ hĩndĩ augire ũguo ĩ, nĩ kũigĩrĩrwo ndaigĩrĩirwo no hatirĩ kũigĩrĩrwo. Nginya ciugo akĩrwo arie kana Ĩni. nĩ kĩ? No ekire ũguo ĩ ndeciragia video nĩ kuma aririe na gĩkwao marĩ handũ njenga nĩ cerehe marĩaga. Ĩĩ. Ĩ, akiuga korwo nĩ niĩ. Ĩ, Korwo nĩ niĩ. Rĩu akĩaria gĩkwao na andũ arĩa marĩ hau rĩ makĩruta video ĩyo Magĩtaũra. na magĩtaũra ciugo hau thĩ. Acio nĩ andũ ega. Ĩ, Magĩrĩirwo kũheo kĩndũ. Ĩ, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo national cohesion. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo nĩ andũ a national cohesion. Nĩ ĩrutaga wĩra. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo igoti-inĩ. Nĩkĩo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũhiũhaga mũno kwaria no ciĩko tũtirĩ. Ĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atwarĩtwo mbaũ-inĩ na akorio ciũria icio arorio Na nĩ kwanza nĩ ũkabira mũru tondũ ũgĩterithia from one community. Exactly. Koguo nĩ Nĩguo auga nĩ ndaiga maya. national cohesion nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmwĩta. Ĩ, na thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũmũtwara mbaũ-inĩ. Ĩ, We rĩu rĩ tũhutie karatathi ka namba 6 na ihenya. Ĩ, we nĩwe ũkuga nĩwe twĩ nawe Tũthiĩ haha. namba 8. Karatathi ka namba 8 nĩ tũhutie. Ugĩte 6 nĩ gĩthingithia. Nĩ tũthiĩ karatathi ka namba 8. Karatathi ka namba 8 kararia ũhoro wĩgiĩ atĩ aruna a hakuhĩ na thiomo cia Deputy President Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo makĩnengerana mateta kana demands ciao kũrĩ President William Ruto. Ũmwe wacio nĩ atĩ atĩ he risk Ruto rĩu kũ kĩndũ gĩtagwo support kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ angĩaga gũkorwo akĩhe Central crucial ministries iria ikĩnengeranĩtwo cirĩ mwena wa kĩrĩma. Ĩ, thikũ ici Mutahi Kagwe aragia harĩa kwenda. Mutahi Kahiga. Ĩ, Mutahi Kagwe ahutagia kũhutia. Ĩĩ. Ĩ, na ena kĩhoto tondũ ririkane atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, itĩ iria andũ a mountain maheirwo rĩ, ti kũheo maheirwo, nĩ gwetha methire. Oh, yeah. Rĩu angĩkorwo thirikari nĩ yauga atĩ president nĩ yauga nĩ ndĩrenda gũthondeka broad based government, gũtikae gũtuĩka atĩ tũgũtunya Njoroge tũnengere mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo thirikari na Gen Z nĩ maraugire ithuĩ tũtirenda only face of Kenya. No. Tũrenda andũ competent. No. Na andũ competent no maume bũrũri o handũ o hothe. Sure. Ĩ, no gũtikae gũtuĩka atĩrĩrĩ, nĩgetha tũthondeke thirikari ĩno na ĩgĩe na wĩtĩkĩrĩku rĩ, no mũhaka tũtunye andũ aya tũnengere andũ aya. Ĩ, ũguo tiguo thirikari ĩrutaga wĩra. Wow. Ĩ. Kabisa. Ĩ, no rĩu ũngiuga nĩ wagĩthiĩ na itĩ rĩ, ũkĩmenya nawe ũrakĩruta ũrakĩruta mĩtĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndona ta ĩrabatara yo mũno. Ici ndona ta ĩrenda o survival niĩ. Ndona ta ĩramba gwethwo rĩu survival. Ĩ, ndona rĩu thaa ici rĩ, ũcio Mutahi nĩ araririe kiugo kĩa bata. Ĩ, ndũngĩtunya mũndũ nyama ĩ kanua Yes. ũthiĩ ũnengere jirani yake. Ĩĩ. Ĩ, gũtingĩthiĩ ũguo. Aca. Ĩ, Mũndũ no mũhaka nĩ- hagĩe na ngucanio. Na nĩkĩo twĩna ngucanio ya one man one vote one shilling. Ĩ, na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Gen Z maraugire marenda andũ moĩ wĩra. Nwanyita harĩa thĩna ũngĩũkĩra nĩ atĩ kũngĩtuĩka he mũndũ ũrainũkirio ningĩ gũtuĩke nĩ egũcokio na ũmenye nĩ mekũrĩhwo mbeca iria mangĩrarutire wĩra mĩaka ĩyo ĩrĩ. Ĩĩ mekũrĩhwo. Acio megũthiĩ mũciĩ marĩ ahũtu. Aya. Eh, Koguo marainũka na ciringi njega mũno. No cio ungumania Marĩ othe iraga. maraheo mirioni 70. Ĩĩ. Koguo no cio ungumania iraga. Ici ingĩ cia mũcara nĩ maraheo makomete. Watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩtigithia mũndũ wĩra na ndũmuoneire mahĩtia tondũ aya marirwo tu thaa 8. Marakĩoneirwo mahĩtia. Marĩkũ? Nĩ Gen Z. Hatirĩ mahĩtia matitwarĩtwo igoti-inĩ, hatirĩ mũndũ wĩna cira, hatirĩ mũndũ wĩrĩtwo nĩ arĩire mbia cia mũingĩ. No mũhaka ũngĩrĩha mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa unlawful termination. Ĩĩ. Attorney General nake nĩ ainũkaga. Mũkũmũrĩha mbeca nyingĩ mũno. No nake ainũke tondũ araugire we onaga maũndũ magĩkĩka rĩ. Tondũ Nĩacokire ndakĩũragio akiuga ciũria rĩ. nĩacokire akiuga atĩ ũguo tiwe waigĩte. Eh? Nĩacokire akiuga kwo. Na- Rĩu na tũtingĩmenya gũkiuga? kana nĩ kũigĩrĩrwo kana nĩ handũ makĩnyuaga ũmwe akĩaria Akĩaria ndeto ikiuma. ĩthi. Aya nĩ tũkũmũtuĩria nake. Icio ndeto icio ciaragio metha-inĩ ti ko ciĩ news. No cigũkinyania ngathĩti-inĩ nĩ news. Aca. Ah, ĩĩ tondũ rĩu rĩ no Reke atwĩrire ngwĩre, harĩa arĩirie ĩĩ, na aca, ĩĩ, reke akanĩire ngwĩre. kũ. Reke ngwĩre. Angĩkorwo nĩ ũrenda mũndũ akũhe ũhoro wandĩke ngathĩti-inĩ kana ũmemerekie. Watho ugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũkũrekondi. Wĩre Tarĩu niĩ twarĩ na tũcũcũ tũkũrũ mũno na nĩ ndĩratũragia nĩ ndĩrenda gũkũ record nĩ ũgwĩtĩkĩra? Akoria ya nini ndio nikirudi kwetu niandike vile umesema. Ĩĩ. No Tondũ ũtingĩthiĩ matirakĩrega. handũ kũhurũka na mũndũ Atĩ wetagĩrĩre gwĩka ũndũ Ĩĩ, getha wandĩke. ah, ĩĩ, ũguo tiguo journalism ĩrutaga wĩra. Nĩ arakanire? Ti gũkana. Eh. Nĩkĩo ũramũtetera. Ti gũkana arakanire. Nĩ mũthuri mũgĩkũyũ ũcio. Oh, haya. Nĩ No, tũthiĩ no, thĩinĩ- wagĩrĩire- tũtige nake, tũtige nake. Tũthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation. Protest deaths na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ ikuũ iria cikiumanĩte kana cionekete kuma hĩrĩa mĩrũrũngano yagĩthire na mbere. Na ona mũthenya wa ira nĩ kũrĩ mũndũ ũrakorirwo agĩkua kumana na mĩrũrũngano ĩno. Na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa magĩtete nginya aruna ao na thiomo na bamĩrĩ ciao kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie a month ago. Na tũgakĩrwo atĩ ikuũ nyingĩ iria cionekete cirerĩkana ciumanĩte na ũhoro wĩgiĩ excessive force kuma kũrĩ everything. Ndeto ĩyo ndienda kũmĩaria mũno tondũ rĩu nona haha mekĩrĩte mbica cia andũ kenda. Ndiũĩ nĩwonete ũguo? Na matirĩ na list ya andũ aya angĩ matekĩrĩtwo mbica. Angĩkorwo nĩ wĩkĩte ũthuthuria waku rĩ, na nĩ wonete nĩ gũkuĩte andũ 50 rĩ, twandĩkĩre marĩtwa mao kana ũtwĩkĩrĩre mbica ciao. No ndũngĩtwĩkĩrĩra mbica 10 ũcoke uge nĩ gũkuĩte andũ 50 na ndũratũhe list ya andũ acio na ndũraiga nĩa. Rĩu ndikwenda kwaria mũno ndikae kwĩrwo nĩ ndĩramaingĩrĩra. Maheane list njega. Ya. No mati rĩu rũgano ti rũrĩku. Ũratigia kaũndũ kanini. Nĩ tondũ rĩu mekĩrĩte mbica 10 macoke moige andũ nĩ 50. Wathiĩ thĩinĩ gũtirĩ na list. Matiheanĩte list. Aya, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba cigana? Karatathi ka namba 67 nĩ tũrona, nĩ ndĩrona mbica ya Wanjeri wa kũrĩa mwandĩki witũ haha ũguo. Matineka mũirĩtu ũcio wega na ararĩ wĩra. Na ararĩ wĩra. Hau nĩ marahĩtirie. Kĩhoto gĩtwo kĩhoto. Oya. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa makĩandĩkĩte nginya ng'ano ici wega nĩgetha tũgakorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ngatha ĩno. Na ndakwĩra andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka punished nĩ kũruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. Hau hau nĩ wega gũthing'ĩrĩria nĩgetha thirikari ĩnyite. Kabisa. Ona tũngiuga thirikari nĩ ĩhĩtĩtie, tũtiraiga nĩ ĩhĩtĩtie nĩgetha tũkenerere ũhoro ũcio, nĩgetha mahote kũrũnga. Nĩ mathondeke. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard. The Standard iraria rĩgiĩ Paris, Gen Zs, Paris, Gen Z. Ũguo nĩguo thomaga gĩthũngũ? Nĩkĩ? Tathoma rĩngĩ. Aya, tũrerwo ũhoro at least andũ 23 nĩ marakorirwo, at least 23 governors nĩ marakorirwo makĩigua marũrũ ma mbeũ njĩthĩ arĩa marathiĩ na mbere na kũrũrũngana. Rĩrĩ residents kana aikari marakorirwo kana rĩrĩ imwana na Gen Zs marakorirwo magĩthiĩ barabara kũ demand accountability ya ũtongoria mwega from the county bosses. Na tũgakĩrwo atongoria amwe show the protection of private guards na marorire gũthiĩ rĩu kũgitĩrwo nĩ private guards. Na tũrerwo atĩ angĩ supporters rĩ mararĩ nginya na rungu rĩ. Marĩ na thiarĩ. Marĩ na thiarĩ. Na ndĩrona mũndũ haha wĩna wathe ta mbambatia hanini chamo. Ndĩrona ũyũ nĩ mũndũ wĩna wathe nĩ kũra arorĩra mũingĩ. Nĩ kũrĩa aroria thigari, niĩ ndĩ mwonju rĩ, nĩkĩ mũranjũria tear gas mũikirio? Tear gas na nona athiũkĩrio nĩ tear gas. Na niĩ ndirĩ na matharaita. Ĩyo nĩ mbica njega mũno mũno. Na ti mũndũ ũngĩkũhamu. Mũndũ ũcio ũrahũrire mbica aretwo Joseph Kipsang. Ũcio nĩ nĩahũrire mbica njega mũno. Ndĩramĩonire hwaĩ ndĩraiga ũyũ nĩoĩ wĩra wake. Nĩaigua kũheo kangereno. Ĩĩ, nĩ mbica njega mũno. Mũndũ ũcio hatĩka-inĩ rĩ, no nĩ ĩrakwĩra thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ, atĩ wĩna thĩna waku we mwenyewe na thirikari no ĩrakuongerera ruo wĩna rũrĩa rũngĩ. Rĩu mangĩra mũndũ ona mbica ĩno yenyewe nĩ ĩrakuonia mũndũ ũyũ ena thĩna. Ĩyo nĩ mbica njega mũno. Mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũgĩrio, no okorwo nĩ endete mahũa aheo mahũa make. Nĩ aheo. Na noguo ngũkwĩraga ũhoro wa makaunti atĩ kũratuĩka magavana Nĩ marerirwo rĩu ona inyuĩ nĩ nĩ inyuĩ tũrenda kwerekera rĩu. Ĩĩ. Kila mtu akuwe na uigĩrĩrĩki. Ĩĩ, na andũ nĩ wega no andũ matũraga maheagwo budget ta rĩu Turkana ĩtũraga ĩheagwo budget ya makĩria ma birioni anga 20 kana 10 na kĩndũ na matirĩ mathirwo nĩ thĩna, matiĩkagĩrĩrwo maĩ. Imagine. Tũronete Nĩguo mũthenya mahirũgia ũngĩ nyingĩ. cukuru ciao ciana irathomera cukuru ikĩhana gatara ka nyoni. Ĩĩ. Na wĩra wa thirikari ya county nĩ gũthondeka tũnatharĩ twega na gwĩkĩrĩra andũ tũthibitarĩ twega. Ta rĩu niĩ ndĩrarĩ kũu ndĩrakwĩra Elgeyo Marakwet, mathondekeirwo thibitarĩ njega mũno, magathondekerwo iwanda cia macani, ũkona andũ acio mena hinya, magakĩirwo cukuru o primary ĩna secondary. Wewe ndũngiuga atĩ nĩ waga kũndũ ngũthiĩ Ĩĩ, atĩ secondary. secondary. Mũnene wa bũrũri ararĩ kuo mũthenya ũngĩ aramarehera makompiuta, aramahingũrĩra TVET. Ithuĩ gũkũ no haro tu. O mbara na irumi toiga tũgunaga nakĩo. Rĩu rĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩ mbia cia county ciagĩrĩirwo nĩ gũteithia mũingĩ. Okorwo kwanyu gũtirĩ bara, thiĩ wethe itinga, iguithania na ma MCA, ũkaiga itinga rĩrĩ twarĩkombora mwaka mũgima, Oya. rĩenje bara. Rĩgatinda wĩra. Kaunti Ona menda ng'ima. rĩrarĩ rĩkĩruta wĩra. Ĩĩ, waima kwa wondi ĩno, mũgathiĩ wondi ĩno. Oya. Waima wondi ĩno, ũndũ ũroneka na ti ũndũ mũnene. Ĩĩ, ti Kaũndũ ũndũ kanini. mũnene, ĩĩ. Ti Okorwo nĩ thibitarĩ, thibitarĩ cia county thikũ ici KEMSA nĩ ĩreka uchunguzi ĩkaiga andũ a gũkũ nĩ marwaraga homa mũno, magatwarĩrwo ndawa cia homa. Agĩkũ kwanza athuri a Kiambu matinyuaga maĩ, nĩ macokete kũgĩa na mĩrimũ ya kwaga kũnyua maĩ, mekĩrwo maĩ mĩciĩ na mathiĩ mathiĩ semina makerwo atĩrĩrĩ, Manyue maĩ. Athuri nyuagai maĩ. Athuri a Kiambu nyuai maĩ Ĩĩ, tafadhali. nĩgetha mũtige kũrwara. Maũndũ megũteithia mũndũ binafsi. Ĩĩ. Yeah. Aya, rĩu nĩ tondũ wa mahinda rĩ, nderwo tuanguke na rĩu atĩ ona nguka Anguka nayo. nayo. Ĩĩ. Turanguka nayo. Ĩĩ. Tuge atĩa? Tuge atĩrĩrĩ, andũ manyue maĩ na magavana marute wĩra. Oya. Ĩĩ, na andũ meho kwĩna heho, andũ mehumbe warm. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ũguo nĩguo tumeanguka nayo. Aya, kabisa. Nulu unaweza anguka nayo? Niĩ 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 ndĩ kuo. Twagĩrĩirwo gwĩka ka challenge kau, twĩke mwĩroreri hĩndĩ ĩrĩa kwĩna break rĩ, tũgakorwo tũgĩkatika nĩgetha monage na ithuĩ nĩ tũĩ gũkatika, to gũtindaga tũtĩnĩte. Ĩĩ, nĩ tũĩ. Aya, thank you. Wega mũno makĩria tũgĩthiĩ challenge ĩyo ya kuanguka nayo. Nĩ wega ngũririkania atĩ non season nĩ aracoka na ekũnengereria mbeca kũhĩtũkĩra *317# aka harĩa ũkwandĩka gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000, ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano nĩguo wĩhotanĩre nginya 500,000. Nĩ *317#, gĩtikĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000, box nĩ ĩmwe harĩ ithano, no wĩhotanĩre mbeca o mũigana ũrĩa wĩ box-inĩ ĩyo, na kĩheo kĩnene nĩ ciringi 500,000. Twambe tũcokere na noni nĩgetha tũke na ndereti, ndũgathiĩ kũraihu, twambe tũnyue gatubi haha na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a.